Itũũra-inĩ rĩa Icicĩkangĩma kaunti-inĩ ya Murang'a 3 months no gũkĩendia matumbĩ nĩkuo mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Ndagĩtarĩ Stanley Kamau aragomanĩte na amwe arĩa mararũgamĩte iturwa cia MCA no ĩndĩ makĩgwa. Neane ciana cia moni moko-inĩ mako. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũtuga aya na ngũkũ 50 o mũndũ gũkũ ũmwe akĩheo ng'ombe nĩguo kũhota gwĩcokanĩrĩria na kwambia mũtũrĩre werũ thutha wa gũkorwo mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ hĩndĩ ya kambĩini. Na mũndũ kũgwa no ta mũndũ agwĩte interview tũtingĩruma mũndũ nĩ kũgwa interview ĩrĩa arathiĩte. Koguo twauga andũ acio maragũire na to gũkũ nĩ mwĩ ũhoro wa Naroko na kũrĩa guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũndũ wothe ũrarũgamĩte ũragwa arahũthĩra tũbeca twake muramura biũ. Tũhe biacara tuonekana no mone tũbeca mahote gwĩkĩra mũhuko matware ciana thukuru o ta andũ arĩa angĩ. Na ndĩmũrie inyuĩ aikaria gũkũ mũtikanarume kũnyũrũria kana kũira mũndũ ũrarũgamĩte. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo magwĩte nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩrĩra maumĩrĩra gũkũ MCA ũrĩa wathurirwo wodi-inĩ ĩno ya Kanyanya-inĩ Grace City akiuga nĩ makũrutithania wĩra nao nĩguo gũkinyanĩria cioneki iria o mũndũ ararĩ nacio. Ideas cia mararĩ nacio na imwe iria irarĩ manifesto-inĩ ciao nĩ tũgũcioya na tũci embrace na tũrĩikaraga thĩ nao nĩgetha tũthondeke ithuothe Kanyanya-inĩ tũrĩ hamwe. Ndinaga kũhũthĩra kuma 500 to 1 million mbeca iria ndĩrakorirwo ngĩhũthĩra considering nginya material nĩ wamenya thaa ici ũrĩa indo cihana okorwo nĩ t-shirt, reflector, posters, ngari, maguta. Ndagĩtarĩ Kamau no orĩtie aya maragũire matigatige kũnyitanĩra na mũingĩ unakorwo matinaiyũkia uhotani. Hii mambo ya kusaidia watu mambo juu ya siasa ama ndio tupate kura tuachane nayo, kwa sababu watu wengi wanaumia na huyo mtu unasaidia kura yake ni moja peke yake, maybe familia yao kura zao ni 2, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kusaidia wale watu tulikuwa tunasaidia. Jeremy na ũrĩa nyũmba yake yamundire mwaki hĩndĩ ya kambĩini no atugĩtwo na ciringi 200,000. Mimi nilijaribu na niling'ang'ana juu chini, hata kama nyumba yangu ilichomeka sikurudi nyuma, kwa sababu tulikuwa tumesimama wengi, tulikuwa 13 na mmoja wetu ndiye alihitimu na kufikia kiwango cha kushida na tukamuunga mkono na tukamcongratulate. Wakĩigua kamũhwa ngunyere nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gake nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.